Ceceni-inĩ ya borithi ya Kitui nĩkuo ngari ĩno mũthemba wa Toyota ĩhingĩirwo thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ maabithaa a borithi ĩkuĩte gunia 9 cia Bangi ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ũritũ wa kilo 450. We have managed to arrest the amount of cannabis sativa, which is about 9 bags along Kaveti-Kitui road, allowed the area of Kaveta, whereby officers who are on their duties, traffic patrol duties, they stopped one motor vehicle, KAT 421L La4. Kuringana na munini wa komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kitui, rĩrĩa ndereba wa ngari ĩno ararũgamirio nĩ maabithaa a borithi, araumire ngari-inĩ yake na arora, aratiga ngari ĩno thutha na hau nĩho thuthuria ũratabanirio na gũkora Bangi ĩno. The officers would get there. So when the officers try to get a chase or to make a chase, he stopped and he abandoned the vehicle. This is the time the officers tried to check what was inside, and they found that these 9 bags were concealed with that polythene paper, the black polythene paper. They were concealed inside the vehicle, which you can see. Though augĩte mĩhang'o ya ũthuthuria nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩra borithi nĩ maikia ngono ndereba wa ngari ĩno o hamwe na gũthuthuria kũrĩa Bangi ĩno ĩraumĩte na kũrĩa ĩratwaragwo. The driver ran away, and because the motorbikes are all over, he was able to make it away or to go away to escape with that motorbike. We are going to continue pursuing the owner of the vehicle, and we are very sure that we are going to get him, and he's going to be arraigned in court as soon as it shall be practicable. Kuringana na thuma maabithaa a borithi a mwena ũcio no magũthiĩ na mbere gũtabania ũthuthuria barabara-inĩ itiganĩte mwena ũcio nĩguo kũhũrana na biacara ĩno nganania ya wendia wa Bangi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.